Thayo wa ngoro utumaga mwiri ugie hinya no ende wiru ni ta woru we mahende-ini ngakihoka wi thayo haria hothe uri njitikiria tutwarane ngumenyithie matura kana o gicagi gia kwanyu uria gigugitindaga na tutanathie na mbere twambe tumurike mamwe ma maria tukuhaririirie. Mamwe ma maria tukuhaririirie Kameme matura-ini. Wengine walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Nimepanda sijapanda. Raila Odinga kuga ndaracoka na thutha hari umathi wake wa kunyitwo mbaru gitaro-ini kia Mount Kenya. Ikundi cia bunge kwendekithia gucenjio kwa watho wa ithurano niguo kuhingiriria mundu wothe uri na karoro ka ungumania kukahuranira giturwa o giothe gia kiuteti. Governor Anne Waiguru guthie na mbere guthecwo cindano ni aikaria Kirinyaga aingire kiama-ini kia UDA. Nitukenaga riria uratuhe woni waku no gitwikirie ndumiriri thiini wa nenda cio kinyaniria na no ugithie na mbere gutwira uria uragiciria thiini wa mohoro maya na maria mangi tugikoretwo namo hau gabere. Ngetwo Mumbi wa Wanyoike ngikwamukira ugeni muno makiria mwathiriri na njira ya ciekwetagwo wagaki wa muthoni. Tukiambiriria Minister wa Ugima wa Mwiri Mutahi Kagwe niaugite hari na bata o county gukorwo na ceceni cia kurura hari uheani wa njanjo ya COVID-19 niguo gutigira andu akuru na aria mari na mawathe ni mahota kwamukira motungata ma guthecwo njanjo hatari no ritu o wothe. Gukinyaniria na riu bururi ni uhotete gicunje kia 3/3 kia Kenya aria mamukirite njanjo. Akenya makiria ma 889 na 298 ario mamukirite njanjo cieri. Wanjiru wa Foro ni uratuhingurira na riboti ino makiria. Gikiro kia ugwatania wa murimu wa COVID-19 guku bururi-ini ni gicokete na thi na njira nene guku na kuo mihang'o ya uheani wa njanjo ikinyitithio thinya kaunti-ini ciothe 47. We need to be below 5% for about 2 weeks for us to make any substantial changes. But we are hoping that this is something that is going to continue. And if it continues at that rate and at that pace, then very quickly we can begin to open the economy. Minister wa Ugima wa Mwiri Mutahi Kagwe niugite itajira ya gutigirira a Kenya kona ciothe ni makinyirwo ni njanjo makiria kuri andu akuru na andu aria mari na mawathe. Thirikari cia kaunti ni ciagirirwo ni gutigirira kuri na ceceni cia uheani wa njanjo cia guthamio niguo a Kenya taya makorwo matari no rito wothe wa kwamukira njanjo. Mutahi nuriti a Kenya guthie na mbere kwiyumiria gukorwo makiamukira njanjo akiuga arwaru aria marakoma mathibitari-ini ni aria matari maretikira guthecwo njanjo ya murimu wa COVID-19 giki ari kionereria kiati njanjo ni iraruta wira na ni rororohia mororo ma COVID-19. 98% of the people who are currently hospitalized ni watu ambao hawajachanjwa. 98%. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba hii chanjo inafanya kazi. Mbere ya mabura magukugwira muthi wa Mashujaa Day mweri ukite, thirikari iri na matanya magukorwo ithecete andu 5.8 njanjo kuria gukinyaniria na riu andu makiria ma 3.6 nio mathecetwo njanjo hari namba ino andu 2.7 nio mamukirite njanjo ya mbere andu makiria ma 800 makiamukira njanjo ya keri giki ari gicunje gia 3.3 kia muingi guku bururi-ini. Tumeelekea Mashujaa Day, tunaelekea Mashujaa Day hapa karibuni kwa sababu this is our 58th Mashujaa Day. To represent the 58th Mashujaa Day, we want to have at least 5.8 million people vaccinated. Umuthi andu 58 ni mandikithitio gukorwo na murimu wa COVID-19 na gukinyaniria ithabu ria arwaru guku bururi-ini aria andu 248
515 ikiro kia ugwatania ikirugamira gicunji kia 2.2 hari igana arwaru 437 makihona na mbe andu othe mahonete ari andu 440 672 guku arwaru 7 magikua na mbe andu othe makuite ari andu 5,109 Girifotira Kameme TV riturokoni wa Juru wa Foro. Ritana ria governor wa county ya Kirinyaga Mumbi wa iguru kuingira kiama-ini kia UDA no rithiete na mbere guikio ni atongoria hamwe na muingi wa county ino makienda wa iguru gukahuranira giturwa kia governor na tigiti wa kiama giki. Indi wa iguru arauga no eguthie na mbere na guthikiriria muingi wa county ino. Mutongoria wa rege bunge-ini ya Kirinyaga Kamau Murango ugite wa iguru ni agerirwo ni guthikiriria mugambo wa muingi wa Kirinyaga undu uria wigite wa iguru gatagati ka ruthingo na ihiga riumu riri ari rita ria keri ndeto ino kwiyumiria king'ang'a-ini. Wainaina wa kiarie na riboti ino makiria. Nikiuria kiria gavana wa county ya Kirinyaga Mumbi wa iguru akoretwo agikia kuria rumiriri yake akikira ratirine mwena uria gwikira uritu kiuteti na kuonokia itena ria kiria keri ta gavana wa Kirinyaga githurano-ini giukite. Uyu ukoretwo ari mweneni wa gavana wa iguru guthama kuma kiama-ini kia Jubilee andu aingi makiuga arorete kiama-ini kia UDA. Murugamiriri wa wodi ya Kiruguya na uria nowe mutongoria wa rege bunge-ini ya county ino Kamau Murango akoretwo ari umwe wa aria marathingiriria wa iguru kuingira kiama-ini kia UDA akiuga ati ucio niguo wendi wa muingi wa Kirinyaga. Ungiro ni andu ni monandika mathitha barimwe uboro wa ungiuka na ambulance kana ukena has andu mateingira nganyo yako tondu has yethiaga mathiko ambulance yethiaga thibitari koguo akoni urenda ngari ya ukinya kuri urenda kuthie na ni urenda ama andu ani marenda kuingira kindu gegwetwo ngari njeru KDA UDA nigo gerekero wendo. Murango ngereire ati ona namba nene ya atongoria aria mari kiama-ini kia Jubilee mari kuo meri no meciria mari kiama-ini kia UDA. Andu aya wonaga andu eingi ona twathurĩtwo na Jubilee no konaga maro kiama-ini matigakubenie mweri ukoragwo Jubilee ngoro ikoragwo UDA andu acio na ngwire umuthi uyu ona ungietha matha umutware bandu utuku no borie thitima umwariri na kibebo umurie kwangikwira na kikenya ni mpango wa kando mutumia ura kamiri ni UDA. Mwena-ini wake wa iguru akinyiriria ati we guthie na mbere na guthikiriria muingi wa county ino na kuria mekumuonereria ni kuo we kurora. Mwaka uyu tutigwitikira ati twarwo ni atongoria ati mamwirage mathio na nenda ciao maraikatia tunaenda kuthikiriria mwananchi wa kawaida atuerenjerere tuwekatia Oho wa iguru ni okiriire ang'ethaniri yake akiuga ati county ya Kirinyaga ndigutongoria ni andu matari athomu. Nugikoro wathomaga riera-ini wina certificate unataka kuwajua si ndio? Na Kirinyaga gutongorio na andu maramenya ni athomu nundu wira uyu ni muritu matikahuthie uboro wa gutongoria wa governor. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea county-ini ya Kirinyaga Jitagwo Wainaina wa Kiarie. Ucio ni mwandiki witu kuma Kirinyaga Wainaina wa Kiarie agigitwira uria uteti wa Kirinyaga uhana. Mwiroreri neke twambe tumurike ndumiriri cigana ona cia wonjoria no ndugagicenjie mitambo ni ngucokereria na mangi maingi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Je, unahitaji manukato mazuri ya kunukia yanayodumu siku nzima? Downy Perfume ni manukato yanayodumu kwa nguo zangu siku nzima. Wengine wakiongeza manukato yanayofifia kwa muda mchache zaidi. Downy Perfume hubaki kwa nguo zangu zaidi ya manukato ya gharama. Hivyo mimi inabaki kunukia kwa nyakati ambazo ni muhimu.
Kwa matumizi ya Downy, jaribu leo kwa shilingi 15 tu. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu. Riu twina wabici njeru haha Penta Business Center. Ruiru barabara-ini ya guthie Kamete. Wenda kwigurira mabati tucerere wabici-ini citu kuriania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu urihaga deposit ya 50%, balance ukareha twakinye mabati haku nja. Nituheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Farmhold Ventures Limited riu nĩ marugũrĩtie Masiga Meadows Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ kilomita 1 tu kuma Rami. 50 by 100 ĩtĩkia kanorege nĩ 100,000 tu, ũkarĩha 50,000, balance ũkarĩkia na mĩeri 6. No marĩ na discount harĩ arĩa maragũra kashi na shamas. Nĩ kũndũ kũirigĩre kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, police station, mathibitarĩ na makanitha. Site visit nĩ every Wednesday na Saturday kwanjia thaa 2 cia rũcinĩ na andũ nĩ maheagwo lunch. Macerere Royal Town Doctors Plaza gorofa ya kerĩ kũng'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0704554433 kana 0703554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ndakunyita o ringi thiini wa gicunji gitu gia keri kia mohoro ma Kameme matura-ini kuria andiki itwa mohoro magitinda magikuhangira. Tuthie na mbere, gikundi kimwe kia bunge ni mambiriirie gutindika mogaruruku watho-ini wa ithurano niguo kugiria mundu o wothe ukuruhanitio na maundu ma ngukumio kana mahitia mangi kuhitahitanira iturwa cia kiuteti hindi ya githurano kia mwaka ukite. Abunge a kiama kia ODM matongoretie ni mubunge wa Ugunja Opiyo Wandayi maugite marongoreirie gutigirira aria maheo wira wa gutongoria muingi ni andu matari no cuke. Nungari wa Kamau na ripoti ino makiria. Ni mieri 10 mbere ya githurano kinene gitafanitio na gikundi kimwe kia bunge mari hinya-ini ria gutafania mogaruruku watho-ini wa ithurano odumwe na watho-ini wa utongoria niguo kugiria mundu gumirwo ni cira wa ngukumio kana uri na cira oro wothe kuhitukio kuhitaitanira gituroro giothe gia kiuteti. Mubunge Opiyo Wandayi wa Ugunja ni arikitie kwandikira spika wa bunge ya bũrũri Justin Muturi akienda metekerio mathondeke mutaratara wa watho uria kumahotithia gukinyaniria mogaruruku maya. You have been charged in court with corruption. You cannot present your nomination papers to the IBC and be clear. Ridekithini riake Wandayi no arauga mundu uri wabici-ini ya thirikari ona kana muteti agatunyukithagio giturwa giake wona rikia guthitangwo na cira wa ngukumio kana mahitia mangi oro mothe. Every single progressive move must cause some pain to some people. Kugiga kinya watho uyu ni ugakinyanira kiroto gia kiheri kia magavana na muno aria mareketie kuhagurwo kumana na cieko cia ngukumio kiahota gukinya muthia na toguo tu senators na bunge aria mananyitirwo mahitia matiganite ono mahota gwikoraga cira-ini oro gaka. There are no two ways about it. If you want to deal with the monster of corruption, then you must also be prepared to bite the bullet and pay some price. If the price will be having a reputation of our constituency having no MP in parliament, so be it. Gicunji gia ithathatũ gia gatiba ya bũrũri ni gikoragwo gikireirie uhoro wigie wĩigĩrĩrĩki na ũtongoria mwega gatagatĩ ka mũndũ wothe ũraingĩra wabici-ini ya mũingĩ ona gũtuĩka watho ũyũ ndũthingatithagio. If you want to deal with the monster of corruption, then you must also be prepared to bite the bullet and pay some price.
Tuguikara o tetine kuria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga augite ndaragwagwa thafarini ya kwambata kirima na gwetha kura, akiuga ari na ngwataniro njega na aikari a gicigo giki. Raila akoretwo ambite hema icigo-ini ngurani cia Mount Kenya kwa ihinda ria thiku ithatu thiru, na amwe a magavana kuma gicigo giki ni monekanite kunyita Raila mbaru mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Na toria mwandiki witu Kimani wa Ngũnjiri aratariria, Raila nieranire gutangikira mabataro ma aikari a guku angikayukia wathani wa bururi. Thiko ithatu kirumaniririo mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akoretwo ambite hema yake thiini wa icigo ngurani cia Mount Kenya, akionania kwaga kugwagwa kwambata kirima utetini mugaru na uria gukoretwo gugiciririo ati kirima gitingimuyukia. Wengine walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Nimepanda sijapanda. Nimepanda sijapanda. Ati baba hatakikani mlima Kenya. Mimi nimefanya nini watu wa mlima Kenya? Okata marikereria nigera tuona kana mundu uguteithia niguo kana tiguo. Na niyo mathurio tondu ararugama gete gia president ri. Riria kenda kurugama ri agoka guko gwitu atoeke. Mucemanio thutha wa ungi ni utafanitio na aikari a guku hamwe na atongoria na maundu matiganite maria marahutia muingi wa gicigo giki ni maririirio na njira ndikiru, hamwe na mwarene njira cia kwandandura wonjoria, kuhe mbeu njithi hinya na gutigirira utonga wa muingi ni mugitire na njira iria yagiriire. Raila akiuga ati giki no kiambiriria kia micemanio miingi iria egutabania matuko-ini maguka thiini wa gicigo giki. This is a part of consultative meetings that we are holding across the country with our people. It is a process of dialogue so that we can be able to identify problems affecting different parts of the country and come up with the requisite policies. Gicigo kia Mount Kenya gikoretwo kigayukanite iguru rigi no ubatie kunyitwo mbaru giturwo-ini kia o president githurano-ini kinene giukite, na icera-ini ria Raila atongoria ngurani hamwe na wareni magavana ana hamwe na abunge ni monanitie kunyita mbaru Raila, makiuga ati ni maraniirie nake iguru rigi mabataro ma Mount Kenya. Guku Raila akiuga ati kiama kia ODM nikiambiriirie miario ya uria magurutithania wira na imwe cia ciama cia kiuteti iria ciri na urumiriri munene gicigo-ini giki. We have also discussed the growth of the economy and we conclude that this must be supported by very sound institutions and not by tokenism. We are here with the PNU. Our party has had discussions with PNU. We have been discussing with Jubilee. There are several other parties in this region who have expressed desire and interest to work with us. Giki ni gicigo gikoretwo gikimererio mata ni anyoteri a giturwa kia o president ni undu wa uingi wa kura, na Raila akoretwo akihinyiriria ati ndugu yake na andu a Mount Kenya iri na kihumo kia maithe ma bururi uyu, na ati ni akoretwo akinyitirira atongoria a mwena uyu kuingira wathanini. Wakati mbeberu walikuwa wameshika watu wameweka ndani tunanyanyaswa, Jaramogi ndiye alisimama kwa bunge akasema Jomo Kenyatta na wale ambao walifungwa na yeye ndio viongozi wetu. Nizidi zaidi nilisema Kibaki tosha. Sisema Kibaki tosha. Hamwe na uguo Raila no athiete na mbere na kuhunjia thayu na urumwe wa bururi kugerera kambini ya Azimio la Umoja, akiuga ati bururi ndungikinyaniria uthii wa na mbere hatari na urumwe. Tutembee pamoja. Wangapi wako tayari nione kwa mkono? Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri. Tukiuma utetini tuthie kundu kungi kumana na aciari gukorwo magikuruhanio kunyita itemi nene hari guteithiriria ciana ciao rungu rwa mutaratara mweru wa mathomo wa CBC.
Riu aciari 3,100 kuma Kajiado ni macokete thukuru kumana na ũritũ ũrĩa makoretwo magĩcemania naguo rĩrĩa marateithĩrĩria ciana ciao gwĩka homework. Aciari aya maingĩrĩte thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte 85 kuona aciari aya monete njĩra ĩrĩa mangĩhota kũnyita itemi harĩ mathomo ma ciana ciao no gũcoka thukuru amu ona gwĩkĩra thaĩri ya diary ũkoretwo arĩ ũndũ mũritũ. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno makĩria. Aciari kuma kaunti-inĩ ya Kajiado makoretwo na ihinda iritũ na ciana ciao makĩria rĩrĩa maramateithĩrĩria gwĩka homework kuona rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo aciari nĩ marakuruhanio mũno gĩthomo-inĩ kĩa mwana ũritũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte aciari macoke thukuru. Gũkinyeria rĩu mwaka-inĩ ũyũ aciari 3,100 nĩo macokete thukuru thĩinĩ wa mathukuru 85 kũrĩ andũ agima mathiaga gũthomera. Na kuona mũciari no nginyagia arũmĩrĩre mathomo ma mwana oro mũthenya, aciari aya rĩu makĩritũhĩrwo makĩria kuona no nginyagia mũndũ ekĩre thaĩni atĩ nĩ arora mwana wake nĩ eka homework. Ukiangalia sasa watoto wetu sasa hivi wanafanya CBC sasa hivi ukiangalia inahitaji involvement ya mzazi sana. So unakuta kama mzazi hajasoma, huyu mtoto naye atakosa mtu wa kumuongoza huenda kufanya ile kazi wamepewa ya ziada ya kufanyia nyumbani. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kĩa andũ agima kaunti-inĩ ya Kajiado Masenjiriri augĩte ciana iria ithomagĩra icagi-inĩ irĩ na ũritũ mũnene nĩ kwaga kũnyitĩrĩrwo nĩ aciari ao kĩmathomo, ũndũ ũyũ ũkaritũhia gĩthomo gĩa CBC kuona aciari aingĩ matirĩ na ũgĩ wa gĩthomo. Changamoto kwanza, culture inatuweka chini sana kwa sababu hapa Masaini women hawakupatiwa nafasi ya kupata elimu because of even their gender roles. Azibu wapatia wenyewe wapewa nafasi ya masomo na ndio mara nyingi sasa unakuta wamama ndio wengi kuingia kwa darasa na saa zingine unakuta hata wazee wengine saa zingine wananyima hawa mama wapate kusoma kwa sababu wengine wanasema akishapata masomo atakuwa empowered na hata kuwa mwaminifu. Maciongereire kuga atĩ kumana na ũndũire ũrĩa ũkoretwo ho atĩ atumia matibatie maũndũ-inĩ mangĩ o tiga kwĩhotha maũndũ-inĩ ma mĩciĩ, ũndũ ũyũ ũgacangĩra na njĩra nene ona atumia kwaga kũrũmĩrĩria gĩthomo na magateanĩria. Mikakati ile tunaweka kwanza, tunakuwa na community sensitization ambayo tunaenda kuhimiza umuhimu wa masomo kwa both genders, both men and women, kwa sababu uko na masomo ya empowered unaweza make your own decisions through which now you become self-reliant na kuna mtu atakusumbua. Nori Ministry ya Gĩthomo kaunti-inĩ ya Kajiado ĩkoretwo ĩkĩrĩire andũ gũcoka thukuru na gũthoma nĩguo kũhũthia mathomo ma CBC. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Ndioria weciria horo wa rũgano rũu no niĩ ngakĩona arĩ njĩra njega mũno makĩria nĩ ũndũ wa aciari ũcio magĩcokete thukuru. Tuthiĩ na mbere, onjoria thoko-inĩ ya Kĩanjokoma nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Embu gwĩka mĩtũkĩ na gũtabania ithurano cia rũgamĩrĩri thoko ĩyo nĩguo onjoria aya makorwo na atongoria a kũmatetera rĩrĩa marĩ na mathĩna. Kũringana na onjoria aya, kuma rĩrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno ahurũkire makoretwo makĩhiũrio na ithurano gũtĩrio mahinda kwa mahinda. Wanjiru wa Faro na riboti ĩno makĩria. Onjoria thoko-inĩ ya Kĩanjokoma kaunti-inĩ ya Embu nĩ maugĩte nĩ manogetio nĩ gũtĩrĩrio kwa ithurano cia gũcagũra atongoria a thoko ĩno makĩorotereria njara ministry ya thũgũrĩ kaunti-inĩ ĩno. Kwaga mũikarĩri gĩtĩ thoko-inĩ ĩyo, onjoria nĩ maugĩte nĩ gũcũngĩrĩirie tũrĩa nĩme gũkungĩria wara hamwe ya onjoria makiuga nĩo macagũrĩtwo rĩu makĩenda thirikari ya kaunti gwĩka mĩtũkĩ na gũtangatha mũthenya ũrĩa gĩthurano gĩgatabanio. Tũravoya county government ya Embu ithikĩrĩrie mateta ma ekaria Kĩanjokoma nĩ tondũ nĩ tũmũrĩvaga mbia biacara iria ciothe tũraruta mbia ciũkaga kwĩ mwe na nĩ mũkaga gũkũ nginya ngocani mbia nĩ tũrena na tuwe kĩrĩro gĩetũ kia kĩama gĩa Kĩanjokoma anatuo mũtũthikĩrĩrie na mũtũve nafasi ya kũthurana tũtikareterwo atongoria mumĩte na kũrĩa mararutwa no ũndũ wa self interest kana gwĩkinyanĩria mabatara mao. Turete mateta metu makuga nginya ũmũthĩ na nĩ twavecanire automatum ya kiumia kĩmwe kuma gĩthurano kĩrĩa gĩthiru kĩrĩga gĩatĩra nginya ũmũthĩ tũtionu gĩthurano twamava nginya Jumatano marete sekura ingĩ ya kuonania ithurano nĩ cia mũthenya ũrĩkũ.
Oho Juliani maugite matikoretwo makiona mundu wa gukinya mateta mao kuri thirikari ya kaunti. Andũ acio maina biashara nini ya kuma ciringi 1,000 kuma 500 nginya 2,000 ni marabatara leadership ya Kĩanjokoma na ni marabatara kwaga involved endelea kurathuranwa Kĩanjokoma. Thina ira twinayo nie ni ta chairman wa Juakari tukoretwe twinjirari miaka ta 7 tukithondekagira ngari cietu njirari na twavira mateta metu kwi kaunti ya Embu tutie gwikaga na riu ni twirigite gukorwa tukikanjiriria county government ya Embu itwonie kuria tugarutagira wira wa Juakari guku Kĩanjokoma. Ithurano cia gucagura atongoria thoko ino ikoretwo igitiririo kwa ihinda kuma riria muikariri giti wa thoko ino ahurukire. Ngiribotera Kameme TV retoroko ni Wanjiru wa Foro. Gatho muno Wanjiru wa Foro ni riboti ya mwiroreri hau niho twatirihira mohoro maitu tugacemania ringi thaa 7 cia miaraho gina mbere na gukenerera ta safarira cia Kameme TV na gutige na ciugo ici gutire kindu gikirite thayu wa ngoro thingata guikarania na andu na thayu tumana mwathiriri na njira ya ciiko wagaki wa muthoni nie ngetwo Mumbi wa Wanyoike raria mwaki wi wa bata.